Legi Joroge wa githĩnji rĩu tũkũingĩra thĩinĩ wa ndereti tũmũthenya wa ũmũthĩ tũkerĩria ciĩgiĩ ũteti wa ciama na mũgeni witũ rĩtwa rĩake nĩ Francis Kinyua kuma mwena wa Kĩrĩnyaga na toguo wiki we nĩ mũtaaramu wa maũndũ megemainie na ũteti na niwe tũgũkorwo tũkinyĩte ũgeni thengi nĩ ũndũ wa gũkorwo kwa Inooro TV wega nĩ ũndũ wa gũkinya mathaa marĩa magĩrĩire mwena wa Kĩrĩnyaga kũhana atĩa kwĩna mbura nene mwena wa Kĩrĩnyaga mbura ti nene mũno ona gũtuĩka no ĩrakiura na nĩ ĩgĩkĩte wega tondũ namo maĩ nĩ marakoretwo mena thĩna na njũĩ kũhwa na gũkorwo kwarĩte mũno rĩu no tũkiugire rĩu nĩ kwega kwa ndagĩka ĩno yaura mũno tũtanaingĩra ndereti-inĩ itũ yaura mũno nĩ ũrona ta gũkorwo na ũgwati tondũ kũingĩ maĩ marathamia andũ nĩ ũndũ wa kwaga mĩtaro ya gũtwara maĩ ma gĩko mwena wa Kĩrĩnyaga mĩtaro nĩ mĩrore mwena wa Kĩrĩnyaga gĩtuge ona ngiura mũno tamataũni-inĩ nĩ hinya mũno gũkorwo kwĩna mĩaraho ĩyo ya maĩ ihinanga rĩu cianda-inĩ cia njũĩ kũrĩa njũĩ ithiagĩra ingĩgĩkua indo imwe na imwe no taũni-inĩ gũtigĩkorwo na thĩna ũrĩa ũgĩkorwo ikuo rĩu na ngauge ta njĩra gũthũka na maũndũ ta macio ningĩ maĩ nĩ mathiaga mĩgũnda mũno kũrĩa mĩgũnda ya mũcere kũrĩa kĩanda kũu nĩkuo rĩu gũkorwo kwĩna mĩaraho ya maĩ thengio mũno nĩ twakena nĩ ũndũ waku gũka na tũrarongoreria ũhoro wĩgiĩ ũteti wa ciama ũrĩa tuona mohoro-inĩ ma Inooro TV mĩaraho nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ kĩama kĩa ODM kana tuge NASA nĩ marathiĩ na mbere na mũcemanio mũnene mũno kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani na no tuona ningĩ ũteti wa Jubilee ũhana atĩ mũnini wa president nĩ akoretwo agĩcemania na atongoria kuma mwena wa Ikamba-inĩ kũrĩa aramerire mathiĩ na mbere na kũhũrĩra ndebe kĩama kĩa Jubilee ũkona naguo mwena wa Meru gavana wa Meru ũrĩa ningĩ nowe mũtongoria wa kĩama gĩa PNU nake agakiuga no akĩrũgamĩtie ũteti wake akiuga nĩ aratetera andũ a mwena wa Tigania na kuga tabarĩra ndĩgũthiĩ na mbere matambĩte kuriho ukona o kiama nĩ kĩrerutanĩria gũtigĩra nĩ kĩraiguĩka kana nĩ kĩroneka gĩtiratigwo na thutha thĩinĩ wa gũthingata andũ mahinda-inĩ maya na no nyende ũndarĩrie na muonere waku wa maũndũ wĩta mũtaaramu wa kĩũteti ũnjĩre ũteti wa ciama ciothe ũhana atĩa kwa ihinda rĩrĩ bũrũri-inĩ ũteti wa ciama tarĩu tũngĩambĩrĩria na kĩama ta kĩa Jubilee kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩroneka nĩ kĩama gĩbangĩte na njĩra njega mũno tondũ na tũngĩrora nginya mĩbangĩre yao na ũrĩa marekire nomination ciao nĩ ũrarora ũkona andũ arĩa mararĩ na igweta na andũ arĩa marendekana nĩ mũingĩ nĩo marahotire kũrũga nomination tondũ kĩama kĩa Jubilee gĩtirarĩ na ũhoro wa kũneana direct nomination ũhetũkia mũndũ atahetũkĩire mũjunjũ-inĩ na kũu kĩama kĩa Jubilee na ũrĩa gĩatongoririe nomination nĩ mũndũ wĩtwo the deputy president nĩ kĩarutire wĩra wa nomination na njĩra njega mũno gũtuĩka nĩ ciakĩhagũkĩte mũthenya wa mbere na gĩkonania nĩ kĩama gĩbangĩte na kĩama kĩretĩkĩra wendi wa mũingĩ ũhetũke tondũ ona ũngĩrora andũ arĩa marĩ makuhĩrĩirie president na aratake ũkona mũndũ ta Maina Kamanda Stare mũndũ ũtũire eroyo mũno nĩ mũndũ wĩhokekete mũno kĩama-inĩ kĩu nĩ aretĩkĩra akoiga nĩ ahotwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njagua na akoiga ona ndegũthamĩra independent egũsupport mũndũ ũrĩa ekũnyita mbaru mũndũ ũcio ũngĩrora nginya mwena wa Kamũkũnji nĩ ũgũkora Simon Mbogua nĩ arahotete tigiti wa Jubilee kũu no rĩrĩa ũraikarire tũkũgĩa na ngucanio ũkona nĩ arerutĩra akeherera akoiga nĩ egwĩtĩkĩra kũnyita mũndũ wĩtwo Yusuf Hassan mbaru rĩu ũngĩrona kĩama kĩa Jubilee kĩronania nĩ kĩama gĩbangĩte na njĩra njega na nginya atĩ mũndũ ona angĩhotwo kĩama-inĩ kĩu nĩ araigua tondũ ahotwo ũrĩa kwagĩrĩire ndegũtinda agĩthama ona gũtuĩka gũtikĩagaga mũndũ agaga kũiganĩra nĩ andũ makorwo matwarĩtwo rĩngĩ nĩ maũndũ maingĩ kwĩ mũndũ ũtangĩtĩkĩra kũhotwo ona angĩhotwo wega biũ ona kwĩ mũthenya nĩ ũhoro wa mahe mũndũ ũtangĩtĩkĩra kũhotwo biũ na kĩugo no twende kũmenya atĩrĩrĩ gwĩtĩkĩra kwao gwa kũhotwo rĩ nĩ mũrũgamo wao kĩũmbe metao marahũranagĩra gĩturwa kana nĩ mũrũgamo wa kĩama mũndũ gwĩtĩkĩra kũhotwo mũno wambagĩrĩria na we mwene na rĩngĩ nginya kwĩrwo nĩ andũ aku ndũĩ o mũndũ nĩ arĩ andũ arĩa mamũnyitaga mbaru ona ũrĩa ũrahotetwo ararĩ ona kura na rĩu ũngĩkorwo wĩ mũndũ mwega ona nĩ kwĩragwo ũngĩaga gwĩtĩkĩra kũhotwo rũciũ ndũkahota ũguo nĩ kwagĩrĩire angĩkorwo nomination nĩ eko nomination ĩrĩa yagĩrĩire na mũndũ ahetũka ona akorwo rĩngĩ mũrĩ andũ 10 kana 5 wĩ bata angĩkorwo mũndũ andũ arĩa aingĩ moiga mekwenda mũndũ ũyũ rĩ wĩ bata onawe wĩtĩkĩre onawe kuga tondũ mũingĩ wĩiga kwenda mũndũ ũyũ rĩ ona niĩ nowe ngũrũmĩrĩra ũkĩra atĩ ũhotwo wega mũthenya ũkĩonaga bibiũ nĩ kũhotwo wahotwo ũcoke rĩu wambie ningĩ gũteng'era atĩ ũthiĩte kũrũgama na wĩ kĩũmbe ũtarĩ kĩama ũguo nĩ kuonania ona rĩrĩa ũrarĩ kĩama-inĩ ona korwo nĩ ta kĩu kĩa Jubilee kana kĩrĩkũ ũrarĩ kũu wĩna ngoro igĩrĩ ũrathiĩte kũgeria mũnyaka no nĩ ũrarĩ na ũndũ ũngĩ ũrendaga mũndũ o wothe abatiĩ akorwo nomination nĩ eko na nĩ eko nomination nĩ theru na nĩ wathiĩ ona akorwo nĩ waigua ndũnaiganĩra wathiĩ gwa tribunal nayo yoiga nĩ kũhotwo arahotirwo rĩ ũbatiĩ gwĩtĩkĩra kũnyita mbaru mũndũ ũrĩa wahotire nigetha akorwo ni mawe mundu wendete kiama ri kiama ndui kingioya thirikari ni kuri na nafasi nyingi muno cia kuneano koguo ngiona ni we mundu wendete kiama
ona no ucererio andu na bado ukorwo nawe no uraruta wira. Neturonire thini wa ithurano cia wamũrani cia kiama kia ODM mwena ta wa Migori ugo ukona ati uri he uria wahota na nirirwo niwe wahota ucoka ukona he mundu ungi wa uratunyukithia kana uramukira uhotani ucio kia hinya hi uteti thini wa kiama kia ODM muno makire ithurano icio cia wamũrani ri ungigora hanaga atia? Uteti wa ODM ni uteti umwe ukoragwo wi muritu muno tondu ngirora kiama kia ODM kuma riria giatuikire ni giathondeko ni andu ingi muno andu mari na hinya na urumiriri muingi kiama-ini kiu makoretwo makiuma kiama kiu tondu ni twara muiga kiama kia ODM ni kiriene tariu ngirora toteti wa kuria Migori urore governor waku Okoth Obando ona githurano kiria gia 2013 ni atuika no wahotete nomination no certificate yake ikoye kana ngerwo mundu ungi na nona athiri agithama na agicoka wa gutuika wa kuhotana kiama kiki riu uteti wa ODM ni uteti muritu tondu akorwo ni returning officers aku kana ki ni gukorwo na mundu agithie gwikiria githurano ni arendera mundu fulani riu ni kiorona ukaigua uyu niwe wahota nomination na ke mundu ungi agatengera akathie andu wange mabutine akanengera mundu ungi certificate ugakora gatari ukirora ku Migori ona ngirora Kisumu ona ugakora yani okundu kwina andu eri certificate uyanengerirwo ni uyu na ke yanengerwo no kuni kuonania kiama kiu kia ODM ta mwena ucio ni giko kina kiendetwo muno ni andu mwena wa tuseme tugeta Ruo Nyanza na Western Kenya ati kunyita certificate ya kiama kia ODM ni ta uingireje kuguru kumwe bunge koguo ungirona bare ire iho mundu wothe ni ageragia kuhuthira njira ciothe njira ida njega kana ona njira itari njega utigire ni wanyisa certificate yo no kituge kiama kia ODM no tugire ona kio rita riri ni kirageriria hanini ndungirigithane no ragekire nomination 2013 no tora ukira gutikiaga gotumaitie tunini ona utwika nomination cia ODM ni ta gukoragwo na mundu urendekana ni kiama no ngi utarendekana ni kiama no riu othe riu magagicagurani aria na ugakohota ugakora mundu ungi nake ni ekirirwo ni mundu ekirwo andu ariku aingirio nginya tahotetwo no rita riri no njugire ona kio no kirageriria hanini tuka gitina gikinyira kiama kia Jubilee negio aya urona twina urumwe wa NASA twina kiama kia Jubilee kwina ciama ingĩ nyingĩ twina gia PNU twina maendeleo chap kwina kĩngĩ kiretwo chama cha mashinani twina ciama nyingĩ hamwe no kora ciama ici muno makiria irokire kumenyekana wega kuri muingi na ona kuri amemba acio hindi ria marakoirwo makingira thini wa ciama iriku ciama icio na no nyende undaririe kana no uhote gukorwo kihingura handu tuge ta biacara ukorwo kiingiria andu no monithie hari na muturire hau na makorwo magitikia andu aria me thiini wa ciama ici ri na marengirio riu ri mena mwihoko uri kwate ciama ici nicio ikumatwara nginya mwisho wao kiuteti ciama taru ungorora ciama iria nene igiri Kenya ni kiama kia Jubilee na giki kingi kiretwo NASA na utuika NASA matikinyithanite wega ati magatuika kiama kimwe na icio ciama icio ciere kiama kia Jubilee na NASA ingituika ni ciama igũtuika strong no ikorwo igiteithia nginya bururi wa Kenya tari ungirora ona ta kuria America United States ukorwo na ciama igiri kia Democrats na kia Republican no riu bururi naguo ungiingihia ciama nyingi o tukiuga oro wa democracy ciama ingĩingĩha nyingĩ mũcuka gatuika gaka ni kama gaitura tariu gutari na maundu maingi ungirora kiama ta gia PNU kia Peter Munya kiu ni kiama okina andu afuasi anini muno oku mwena wa Meru tondu tau ndungigwa mundu urugamite na PNU kuria Mombatha kana Githumo koguo kiu ni kiama areko o maundu make we mwene ku na ungirora na mwena ucio wa Meru kiama kiria kina hinya muno no kiama kia Jubilee woka warora kiama ta giki gia chama cha mashinani kiki tongoragio na Isaac Ruto kiu nako ni kiama giake ku athondekire ni twa kwenda kuregana na deputy president agathondeka kama gake auga ni tondu ni aramenya ri aingira nomination ya Jubilee ri ahota gukahoto no akamenya reke akorwo akimenya tena kiama giake eguthie nginya aria mbere nginya tigitine muthenya wa githurano worora kiama ta kia Alfred Mutua nakio maendeleo chap wakora kiama ta kiu nakio githondeketwo ni undu Alfred Mutua ni akorirwo akiregana na utongoria wa kiama kia Wiper so ciama icio nini na ona kwina kiama kigitakia na Kenya ukona tarua ko ni mutongoria wa kiama kiu ta Martha Karua kira kiratuma kona kiama giake ni ukorwo ndarenda kuingira nomination ine ya kiama riu gakiuga democracy to nginya rwati no nginya ukona ciama 30 kana 40 democracy yonyene no ikorwo ikirutithio wira thiini wa kiama kimwe kinene mugacemania thiini wa mucunjo nomination mundu uria wina urendekana ni andu akahetukira to nginya ati aria muthenya wa githurano no ukorwo na andu 30 ciama 30
no musemania andu acio 30 nomination mundu mwa hetuke andu ariku tore gwika kure US musemanagia andu 40 nomination ya Democrat ukienda giti gia senator na Republican uria wahetuka wa Republican na Democrat magacemania riu koguo no Uteti wa Kenya takuona ruo tungi urongoreria ati gukorwo andu othe mundu utekũingĩra NASA aingĩre Jubilee mugacemania nomination na ya nomination muthenya wa githurano gwacemania andu eri wa NASA na wa Jubilee mundu akarora ukwenda Jubilee kana NASA tondu ciama ici nyingi ungicirora muno wira wacio imwe ni ta cia guthondekwo itukania andu riu koguo Uteti wa ciama ici nini muno ni kuhingica iko ikihingicana ni waro uriku wi thutha wa ciama ici nini ciama andu amatarenda kunina kiama ni waro uriku wi thutha ni atia mendaga na ciama icio ciao muno makiria thĩinĩ wa ciama ici tũciĩtaga mũno briefcase parties na gĩthũngũ twa mũhuko tarĩu kũrĩ andũ mũndũ ũtegete andũ nĩ megũka mũndũ nĩ ekuga ekũrũgama na kĩama gĩakwa na ndĩmwĩre kũrũgama MC na kĩama gĩakwa kũruta 100,000 kũrũgama ngavana 500,000 koguo nĩ kũrĩ andũ mathiĩte twama tũu nĩ ũndũ wa kwenda kuongerera mbeca mĩhuko yao na ũguo igua mũndũ ũtendaga gũtukana na andũ atarenda rĩrĩ nĩ aramenya ihinda rĩna usawizi ndari na wigiririku ati no ahetuke mangigwo kiwanja kiaraganu na andu aya angi othe nomination no ahetuke akamenya ni andu adinde ngegia na ari nguthie njikare yare kando aya mahurana nyone kana hihi no kugena kindu gitagwo mugayukano gutiri kindu kingi giko gitongorere ciama icio tiga kwenda kugayania andu na riu ri ni kuratwikire ndi mundu no akorwo tongi gutiri na horo wa guthama kiama muno makiria thaici mundu ahotwo thiini arahotirwo thiini wa githurano kia wamurani no mari na wiyathi aria marenda guthie na mbere mena wiyathi wa guthie kwiyandikithia na makorwo makieherio register-ini ya kiama kiria mundu arari na akorwo akihurania giturwa mundu kiumbe okiria ekwenda na nduguna tahari kinya handu gukorwo kwina andu aingi marahurania iturwa mari andu kiumbe ginya gukira ciama iria ciku kwa hinda riri oro wa andu aya mararugama ukarugama thiini wa nomination wagwa tondu gutikire mundu ungirugama nomination wa hetukothi kiama kiumbe ri ni kuonania mundu ucio ona riri athiete nomination ini ri athiete ni ta uria wiguaga iragwo mburi ngari ikirite rwa rwa ng'ondu mundu ucio koguo ona akiingira nomination ini ri ya kiama kiria ri ari ona mubango wake wa kando athiete kugeria munyaka kuria nigetha agwa acoke uriria na ucio ni mundu ubati ukorwo agithemo muno angikorwo no ingira nomination ni wahotwo muthenya riarite na wagwa na wona ni wagwa na nduri muiye ni mundu gutire kiama ungikorwo ati riu ni ugwika miujiza kana kiama ona kiriko utuike ati riu ni ugukohote mundu ucio wakuhotire tondu taru mungikorwo ringi mwari andu 10 na mundu umwe anyite kura 5,000 uyu ungi 3,000 koguo ni kuonania andu aitura riu ri andu aria majority muingi uria muingi urenda mundu uria wi mbere riu aikorwo mundu ucio ni akuhotari utire bata utinde ugithamira kiama kiria tondu already githurano giaku ni takuga githurano giaku kiari muthenya wa nomination na andu ni makurega riu andu acio akiama kiu guthamira ciama kiumbe ri ni gukwenda kurorwo anakorwo ni mbunge yaingira githurano giukite gwakorwo akorwo ni wiga we nomination ini we kiama ine gikiri utiri oro wagwa ni wagwa witikire gu support mundu ule wahota tondu yo ni democracy tondu ni uru muno ugwerita ria mbere ucoke ningi o andu aria wahurana nao ari thini wa mucunjo macoke ningi makumbanire ringi o temuige magakurunda ringi na andu ni mugire we niwe marenda koguo andu acio ciama kiumbe ni andu mabathi ukorwo makimehoga muno tondu mundu ucio ona ngiingira thini wa county assembly kana bunge kana senate oguo wonire ahotwo wega kwi muthenya agathamira guku ni kuonania taru aketuge kwa mwana taru mundu arugamite guku ta Kiambu kana Nyeri kana Kirinyaga kana kuria kungi no arugama na Jubilee na no amenya nikio kiama kia andu aku othe no wagwa no wathiu waingira independent kwa rigi kwa mutino kana munyaka uingire oyetuke ni kuonania no ngithie bunge mundu ta president ndangi kwihoka tondu no ramunirie o atharani nduri na imani na kiama giake koguo acio ni andu tubati gukorwo tukihuga muno na no mathukie ciaca ya Kenya mundu ucio wauma kiama athiarugama mundu kiumbe ri ona hotwo githurano kia mweri wa kanana ri mundu ucio ni agetikira githurano kia mweri wa kanana no etikire kana ona akorwo no arege ona agetikira ri agetikira na akorwo akiruta wira witagwo na githungu sabotage kugeria kwenjerera uria wawetuka tondu ona ni mundu wonania ati we ndaretikira kuhotwo ati merwo tengerai kuma nginya wale na wakinya mbere na wamutiga thutha na badu ndaretikira ati ni agoto koguo ajo ni mundu abathi ukorwo akihugwo muno na njire mwenene muno tondu ni mundu utangihoka mundu mutangirira bari nake tondu aikorwo ni wake woto nomination ni wacoka worari ni kuonania nduri mundu trustworthy thank you ketwa thimu ya Kirofi mwena wa Mai Mahio Kirofi horo waku batia na ndu miro ana wa mali sasa ni ndo yo kio kwa bola ana ya
Ije lo yete. Tutira kuigua wega Kirosi, tutira kuigua wega. Alo. Nitira kuigua ruria ciria giaku. Itiro yako. Inooro Miaraho. Ndona thimu yake ni yatinika no nitugukorwo hihi tugithie na mbere na kugeria kunyitana nake angikonie gutwarithia o ringi riu reke twambe tuthie na mbere ugututaragiria uhoro wigie mundu cio kana ni agakorwo agitikira githiro-ini kia mweri wa kanana ahotwo riu mundu ucio ni wendero igariri mundu ucio aikorwo ni ekuhota guthie thiini wa mucunjo wa kiama na ni araugite mbere na agakorwo nginya keina na kuga ati we ni wa kiama ri hihi akorwo ni kia ODM kana Jubilee na ageka nomination na agekira nginya posters na campaign yake wa kiama kia Jubilee agacoka akahotwo wega riua riarite kwi muthenya agatuika ati riu ni imane atengera independent ucio ni mundu abati gwitigirwo muno tondu mundu ucio ni kuonania ona ngingira thiini wa county assembly no athie na agaruruke thirikari akorwo ni ya governor ucio wa Jubilee kana ona thirikari akorwo ni bunge national assembly kana senate akorwo ni arathia akagaruruka ona akorwo ni president we mwene tondu mberenda ya ni akuonia mundu uyu ni mundu wina mithece iri ndari na njira imwe reke twari na Chege kuma mwena wa Murang'a uhoro waku Chege kuma Murang'a uria kiuria giaku Thank muno. Thank you muno Chege kuma mwena wa Murang'a. Thank you muno. Ndina kiuria kingi o turi hau he mundu ucio karugama mweri wa kanana no ko ni arahotirwo tanjira atiriri mundu gwitwo Kinyua kungihotekeka atia mundu akorwo gatagati ka andu aria aracindanaga na ugiturini ta kia ubunge andu tanana akorwo arari na kura 412 no ri urari mbere arari na kura 100 kana 80 na mundu ucio arauga ni arairwo kura no kuhotekeke mundu akorwo akiiywo kura icio ciothe ona riria wigua kura cikiro ni ciiyagwo ri kura ona ingitu kuiyo mundu ota kuiyo angiuga ni yeto kura no neke ni yeto ri ni tariu unyite ngiri ketuge ono nyona tukanyite kura nyingi unyite ta kura 4,000 na 200 mundu ungi akona kura 4,000 na 180 indi ono wote gukorwo wina nganja cia kuga kura ici no cia taro wega no ngirora mundu ringi taru mundu umwe namba imwe na kura 3,000 nawe wina kura 120 ungikorwo reia gwate ni kuona ni kwaga gwitikira ati ringi nduneka campaign yaku wega ndunendia na ndunaneana maundu maria urenda gwikira andu aku wega na andu angi ni makoragwo badu ugakorwo nduramenya gitikire uretie wira wa gitikire uretie ni uriku uguo githi gukora andu taru ugakorwo uretie gitita KMC ri urathi ugakora andu ukimeraga ni ukumakira thoko na kinaki na ungirora wira ucio ringi no wa governor riu andu ringi magakuonera kunene ura githungu gukonerwo 18 ukamenyekana weri we ona nduramenya gitikire uretie riu andu acio ni kuria mundu uguo ndakwira atangitikira kuhotwo ona kungithia ona mungera na mutengerani nake kuma nginya na ikuru we ugikinya na ikuru akorwo ni ndi arakinya Limuru na uiguage atuga ni akinyire na ikuru mbere yaku riu kugwezo ni andu aria uigua mundu ndari tiari ndevaririe gwikwamukira maumirira maria mekuma ma mucunjo kana ringi mundu akorwo ni mundu wamenyerete gwika maundu make kia hinya riu hotho ukora mundu ona ringi ari thiini wa Uteti na ringi thiini wa Uteti ringi for example kwa mwano ringi ari mundu wa kuthukio nominated riu nona ri mundu ucio kana ni gucaguritwo ni mundu akanayo kawira riu koguo mundu ucio wira uria ari naguo ri ndamenyerete wira wa kuhoya muingi wira riu mundu ucio ni wokoraga ona ngihoto ndangitikira tondu we aroya ati njira yake iri ciothe oni oigwite meraga cira ringi na mbeca ciake kana na kuringana na andu ario riu acio ni andu aria matangitikira kuhoto ona kwithia ati acio riu aba magitwara riu ni maratwara petition kuria Jubilee headquarters ugakora mundu ona ndarakinyitie 5% gicunje kia Januari igana aya nitugore horo wigie campaign andu mario thiini wa ciama no kora mundu muno makiria tuge atongoria ria meitro-ini kwa hitheri ri kuri o marenda guthii na mbere na guikara ituro-ini icio kana kuma gituro-ini kia ubunge ingire seneta kana governor no gakora mundu ucio ni ararua muno na kwira andu na kuguo njangika campaign ciake ati we ni agukorwo agiaka barabara ni agukorwo agikona governor ucio niki kiragiritie akorwo agiaka barabara hindi warari governor na kurari ona kigina riu agika campaign ciake tha ici niguo arerira andu ni agukorwo agiaka barabara au na okaga riri ni mundu gukorwo wi mundu
mundu ule wira ko mundu tari na mibango tari unge korora gikeno wikarire giti kia MCA na ni wenda guthamira giti kia MP urabati gukorwo kira andu ni murona uria ndirarutire wira wakwa MCA wega riu nengera igiti giki na ningi tari unge korwo wewe ngavana na ni urikarire giti kiu miaka ena kera betwarie na mundu gwitu Maina Maina kuria mwena wa Kirinyaga Maina uhoro waku Maina wa Kiandare he kiuria giaku Kirinyaga mwena wa Mategia maini kota kuria tiriri adora marari getuine thĩinĩ wa thirikari-inĩ oreka bara marari thĩinĩ wa Uteti kana thĩinĩ wa NASA mangĩthama ciama magĩ thĩinĩ wa independence no moro nĩ iturwa icio ciao thĩinĩ wa Mjandara no moro nĩ iturwa icio ciao nĩguo ngwendaga kũũria thengiũ mũno Maina nĩ mwena ũcio wa Kirinyaga thengiũ nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku wega muno aya thengiũ muno aya tukomba guthii na mbere kabire tukite kiũria-inĩ kia Maina to ni ũgũgĩcokete hau kabere no nĩ gũkorwo ũkĩhutia nĩ ũndũ wa Maina twambe tuthii na mbere na kĩũria kĩrĩa ngũkũrĩtie kĩgiĩ andũ acio mareka kambĩini thaa ici na mĩitũro-inĩ no matirahota gũkorwo magĩgĩthiĩ na mbere matirahotete gũkorwo mahingĩtie mabataro marĩa marera andũ nĩ megũkorwo makĩmahingĩria thaa ici rĩu ũngĩrora nona mũndũ wothe ũrarĩ gĩtĩ-inĩ rĩ kwa mũhano ona ndabati gũkorwo akĩgiĩka na ciaca ona hanini tondu abati gukora andu ona gutari kwaria kuigatire ni murona akorwo ni barabara eno ni ina kilomita 100 jakite kilomita 80 ndigitie 20 mutikireke ndekie no ndubati gukariwa ati urari gite-ini we gavana tene ndi uroka kwambia kwira andu ati riu ngwika ubati gukorwo tiari ni wikite andu rikona marona atiriri akite thoko eno agakinyia atigite gwikira mabati reke arikie mundu urari gite-ini ndabati guka kuoya kura kiuga ngwika tondu already gite-ini ona ndagika no gite-ini ati ukorwo akiendelea na mbere na wira wake riu kugu mundu urari gite-ini wa guka wate guka kuga ati ena kaundu kero arenda gwika andu ri ucio ati ukorwo agithemo muno tondu already gite-ini kwa ndagika eno koguo ati ukorwo agithii na mbere na wira wake na akorwo ta ringi urari MCA na rubati guka gukora andu kumwira ati mwathura ngumwikira tondu kuri uria watwirite 2013 wahite atu 2013 ri ona ni kuona tungirona atiriri uria atwirite 2013 ri anga mawida ni maratengerire muno ndena gota gukorwo arikitie reke tumuongerere ngitano arikie wira kana gavana koguo mundu urari gite-ini ndabati gukorwo agiuka gutwira uria gwika tondu ndabati gukorwo ekite tuonage uria ekite ni kigiritie gukorwo kuri na watho urarigiriria andu aria marahurina gitura tu yatakia MCA gukorwo magithii gwika campaign no makeraga muingi ni mekumekira maundu maria ona katiba ndimetikiritie gwika ni kigiritie gukorwo na watho uragiria MCA kuga ni gwaka barabara au no tugire thiini wa bururi witu wa Kenya na aria tukinyite ri na no tugwithio tugithiaga na mbere ri andu ingi matikite kindu gitwo gukorwo na umenyo wa kumenya ati wira wa MCA ni uyu wira wa MP ni uyu na wa governor ni uyu riu koguo muteti wothe agitwo gwitia gitiri angikora andu no amere uria angimera o akimenyaga wega na kuthini wake ndangihota na kuri ona kenake muteti nake angikorwo ni mutukanire ndaramenya wira wake tondu wauka gukora mundu ringi ni MCA akiambia kuga ni gwaka thibitari awa no ngirora wira wa mundu wothe member of parliament either county assembly kana national assembly kana senate wira wa mubunge na be mukora gwikindu gitagwo na githungu registration kuhetukia mawatho na oversight nayo ni kurora uria county iraruta wira thengio aya tukirikiria no twende ucokie kiuria kiu kia mundu gwitwo Maina ona gutuika ni gukiariria hihe ugikiariria ndakiuma hau ohoro wigie mundu agithama kiama-ini kiria ahoterwo thiini wa ithurano cia wamunanire wona thii kurugama ari mundu kiumberi ena umuri kwati ni gukorwo ni agakorwo akihotana kwira gwatiriri taru ungiuma taru nja ona taume anja ukore kwina mature ni umenyaga ni gukura riu aikorwo ni urari reke tuge we governor kana MCA na ni wathi nomination na yeko wega biu kwina utheri na wona ni wa woto ndubati gutinda ugitengera ri ndubati gwitikira atiriri andu ni manyonia ndirutite wira wega kana uria ndera andu ni ngumekira tiguo marenda koguo wibange na 2022 riu ni getho thiweke homework yaku wega ukira gutinda ukinogia andu ri kuri andu mariruga makunogia andu nigetha akorwo ni ballot ino ya guthurana ikorwo na andu eingi nigetha ugerie gutukaniria andu au na tu wega aikorwo ni urathite nomination ino kagotori ona githwari gitikiura cie kubali kushindwa simu sidani wati guthiweke homework yaku ringi wega unyite baru tugurigire mutongoria bururi Uhuru Kenyatta oiga mundu uria wahotwo ni anyite uria wahota baru nigetha kiama gikorwo gigithii na mbere na thirikari ni manaikona nafasi nyingi muno tau no urore mundu ta kuri andu makorwo matari na musimamo kwa mubano ta mundu ta Koigi wa Mwere kuri Naikuru
nä ararä nomination ya kiama kia Jubilee ya senator arahotwo nä Susan Kihika aracokire rä u ningä gå teng'era ihenya atä nä acoka ODM koguo nä kuonia arakuonio na korwo nä guo arahotire nomination ya Jubilee kå rä a na ikuru rä arä ingä kå ingä ra thä inä wa senate rä no gå thama atiganä rie må tongoria wa bå rå ri koguo andå acio gå thama nä andå mabatiä gå korwo makĩmbågwo muno thengio muno nä twakena nä å ndå wa kuka gå kwa Inooro TV na nä watåma eroreri Inooro TV makorwo makĩgĩa na ũtaũku na wandandũku wa gũtaũka ũhoro wĩgiĩ ũteti wa ciama ona ateti o ene muno makĩria mahinda maya tũrĩ mwaka-inĩ wa gĩthurano kĩnene tũkĩmenyaga nĩ gĩa tariki 8 mweri wa kanana ta ũrĩa tũrakĩiguire gĩtigũgĩkorwo gĩgĩtĩrio ta ũrĩa gĩthiĩte na mbere na gũkĩharĩrio wacoka mwena wa Kĩrĩnyaga twaragerisha Inooro TV ngumageria muno thengio muno nĩ wega nĩ ũnyitanĩri waku thĩinĩ wa gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro kĩa Inooro Miaraho cihanda thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ mũthoni wa mũkiri na kena wa kũraya nĩ mũkũnyitanĩra nake nĩ ũndũ wa mohoro ta ũrĩa magũkorwo magĩkinyĩte gũkũ kwa Inooro TV na njĩra ndaya thiĩ na mbere na gũtwĩrorera rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui